Nĩ ngatho muno makiria mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ndakunyita ugeni haria hothe ukiri muthenya wa umuthi thini wa tabarira ya kumathie muoyo rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu gacokere gaito ngatho ni kunjarahura ona we korahura wega twakorwo ati ithue ni amwe aria turi muoyo muthenya wa umuthi uguo ni kuga ati Ngai ndarikitie na ithue na uguo ni kuga ati meciria mari aria namo iguru ria muturire witu no meciria mega gwiraga wona we muoyo muthenya wa umuthi kana hindi ciothe wokira we muoyo ukamenya ati Ngai ndarikitie nawe na hindi uri oyothe muturire waku no wagirire makire macio mangi mothe tukoragwo tukimatha muoyo guku na tugakiuga ati ni ukamenya ma nayo ma ni gakura ukombo-ini muthenya wa umuthi ni wa Karura wa Nyutu ndina ndungata ya Ngai irekinjereire guku wa Gikuyu TV nigetha tukorwo tukimathie muoyo nigetha tukorwo tukirora ma na njira ya kwenjenjera maandiko ndungata ya Ngai etagwo Pastor David King'ori kuma kanitha wa Zoo Worship Center na hakiri guku kana Zoo Worship Center na hakiri guku nigetha tukorwo tukihunjirio niwe na ndiretekia ati Ngai ni gukorwo akimwariria ndiretekia ati we uhingurire tabarira ino ya muthenya wa umuthi ndunahingurira kimahitia Ngai to no nginya kwaria na kwaria kwitukira kanua ka ndungata yake Pastor David King'ori nyebe mwitogeni na mbere yo kurikanite no korokerani na ndikwitukira namba yako ya SMS niyo 0721893311 kana ire thini wa screen yaku wathi kuna mwena wa Gikuyu Television kwa Facebook page itu ni ukorokeranie nanie na makiria macio magi mothe wathi page ni yakwa ya wa Karura wa Nyutu Facebook page ni wa Karura wa Nyutu like page yo watiga ndumiriri yaku mwena ucio no gukoro kimiona ngoro gite ndungata ya Ngai ugeni ni tobita fare na njire kiagiriire ndungata ya Ngai muthenya gocwo muno karibu sana asante ni ndakira ni gukuona oro ringi ndiyarogocwo amen geithia mwiroreri yes ni kirathimo kinene mwiroreri wakwa gukorwo ndi guku Gikuyu TV thini wa tabarira ya kumathia muoyo na Ngai akoretwe mwega last time ndari guku na tukiaria uhoro wa gucenjia mwiciririe na muthenya wa umuthi ndina ndumiriri o muthenya kite thini wakwa o uguo wa Karura wa Nyutu amwira na ndirehoka Ngai ni kumurathima na ni kumwariria na njira nene no tutanambiriria ri etikira tuhoe hamwe muthikiriria wakwa niguo mwathani etikire gutwariria na etikire guturathima baba thini wa ritwa ria Jesu Kristo nitugugutia ni tondu wa muthikiriria witu mathaa maya ma miaraho ni thengio ni tondu wa kumwika wega na kumwihindiria gututhikiriria kigo giaku ni muoyo kigo giaku ni gicenjagia na riu aria maiko makira maurine maritu na mathina-ini maingi aria maiko mahotekete na makorwo ni hinya makiigwa kigo gikigia kumuthenya wa umuthi mwathani ni ukumateithia na ni ukumacenjeria miturire yao na ni ukumarathima na mathina bena kuona wihokeku na wega waku thini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya amen amen and amen thank you so much na niwe gari guturikana na kile twathomirie hindi iyo iki muthenya wa umuthi ni njui no harina kindu Ngai agikirite thini waku ndirete ati Ngai ni agutwarithia gukuhitukira muthenya wa umuthi ukwenda twari uhoro wigie ki muthenya wa umuthi gwenda twarie uhoro wigie hinya wa mahoya ni tondu ihinda riu ringi twaririe uhoro wigie gucenjia mwiciririe na tukiona mundu atwikaga mundu na ekegire na irathimo ciake na muturire wake ugacenjia ni tondu wa gucenjia mwiciririe wake na tugithoma thini wa ibuku ria Proverbs 23 kamwari ka 7 no riu ri niguo muturire waku uikare ucenjetie ri na uikare ukionagira irathimo na wega wa Ngai na wero wa muturire waku ri he maundu tubatie guthingata he maundu tubatie kwigira namo thini wa miturire itu niguo tuhote kugia na muturire ucio mweru mwathani atuhete na riu ri umwe wa maundu maria tubatie gukorwo twina mo ri ni uhoro wigie mahoya ni magire thini wa muturire wa mundu na nikio Paulo rauga atiriri thini wa ibuku ria Thessalonike wa mbere 5:17 akauga atiriri hoyagai hindi ciothe muhoyage hindi ciothe na mutegutigithiria niguo mwathani erio na ndungata ciake muhoyage hindi ciothe mutegutigithiria na riu muthenya wa muthiri ni ngwenda twari uhoro ucio wigie hinya wa mahoya ni tondu mahoya ri nimo macenjagia magacenjia mundu no kahota gukorwo wina hinya thini waku hinya mweru wa kwigira na maundu maria mwathani aheanite kuringana ciraniro ciake na riu muthenya wa muthiri ni ngwenda tuthome kiugo kia Ngai thini wa ibuku ria Luka kenda kamuhari ka 29 tuone atiriri mahoya ri mekaga atia na riria mwathani witu Jesu Kristo ahoire ri me hamwe na
arutwo ake kirima-inĩ aria endete muno mai nao kirima-inĩ niki kwahanĩkire ni maundu mariko monekanire na riu kwa jawi ni tukwenja kuona hinya wa mahoya kana mahoya mekaga atia thini wa muturire wa mundu tareke tuthikirie uria kiugo kirauga ndio kia bata ta mahoya gucio ni njira Ngai atuhire nigetha tukahota kwaria nake nigetha tukahota kumutwaria mabata maitu mothe na Ngai witu ni mwihokeku ri mundu ngete mwe ya Ngai yahunjagia kinjira tiriri wakarura ucio wombire matu ni ari koguo wahoya hari mundu uthikagiria mahoya maku thini wa Luka akenda muhari wa 29 mariko makauga atiriri riria ahoyaga ri uthiu wake ukigaruruka nacio nguo ciake ikierohacua riu uyu ni mwathani mwenyewe ni kuhoya ahoyaga niguo na riu ni eroreirwo ni arutwo ake na mari kirima-inĩ na mathiete kuhoya na mwathani ni abudithite nginya arutwo ake horo wigie mahoya ni tondu we ari mundu wa mahoya na niendete mahoya na riu ri mahoya ri ni kwaraniria na Ngai mahoya ni tofauti no ri ungianiria na mundu ni tondu mahoya ri madirectagwo kuri Ngai ni mundu kwaraniria na Ngai na ri waraniria na Ngai he undu wikaga thini wa muturire wa mundu nogu niguo tona mwathani riria aranirie na Ngai ri mandiko marauga atiriri uthiu wake ri ni wonekanirie ugicangarara no gicenjia na nguo iria kirite ri cikieroha ocua cikieroha ocua uguo ni kuga atia ni kwariaragia na ithe no riu ri uthiu wake ri ni wacenjia nguo ciake ni ciacenjia ino ngiota gutariria niki giathiaga na mbere hindi o mwathani ahoyaga u ni gutuonia atiriri mahoya undu wa mbere riria watuika muhoire na riria wamenya hitho ya mahoya ri mambaga gugucenjia we mwenyewe matana cenjia environment yaku na surrounding yaku na nikio tuona mwathani haha riria ahoire ri arutwo ake makiona acenjia uthiu wake ugicenjia uguo mahoya ri mambaga gucenjia mundu ungituika mutumia wa mahoya utuike muthuri wa mahoya utuike mwanake wa mahoya undu wa mbere ngwenda gukupromise we mwenyewe no mwaka ucenjie ni tondu uri uraria nake ri no mwaka kugarure na agutue mweru niguo ahote gukwira niguo ahote kumuigua no hote kuigira na hinya wa kuria gugutuma na gucenjia environment ya muturire waku uguo number 1 hinya wa mahoya kana mahoya ri macenjagia mundu ri oro uria twaragia wigie mwiciririe ri mahoya ni moka gwikira hinya ni tondu wahoya ri ni gucenjia ucenjagia na in fact ucenjagia aspect igiri number 1 we mwenyewe as a person ugacenjia meciria maku ngoro yaku igacenjia aikona igwa wigitirwo hinya ni maundu maingiri ukaigua ni wagia na thayu na ni wagia na hinya wagia na gucenjia kwa na thini mundu wa na thini ri maundu maya mangi mananja ari makajia gucenjia na neho hau mwathani arauga ati mariko marauga atiriri nguo ciake ri cigicagarara ocua na aspect ya nguo ri irari ohoro wa the outer mundu wa nanja maundu ma mundu ma nanja uguo niguo mundu acenjagia so those two aspects ni cia bata mana kumanya atiriria mundu ahoya muturire wake ni kwamba wambaga gucenjia utana jia ku affect muturire waku wa maundu maya mangi mana gukuja niguo na riu ri ni tondu woguo ri ni ngwenda tuthina mbe kuona atiriri hindi yo wahoya na wagia na gucenjia ri kana kugaruruka ri wagaruruka ri ni maundu mariku mathiaga na mbere thini waku kugaruruka kuu ri niki gucenjia kuu ri niki na maundu macio ni ngwenda tuone na tukuona maundu mana maria mekikaga hindi yo wacenjia ni tondu wa mahoya undu wa mbere ri maitho ma mundu ri mana ku thini ri ni mahingukaga maitho magoro ni tondu oria twina maitho mananja ri ni twina maitho mangi mana thini maria tuhotaga kuona maundu uria mahana na maundu uria marekika na tukagia na utauku na umenyo wa kumenya tukuhandu kana tukudili na maundu macio thini wa miturire itu na hau niho mandiko marauga thini wa ibuku ria athamaki wa keri 6 kamwari ga 17 na 18 no twaje 16 tuigwe atiriri
mundu gatagati ka andu eri umwe nionaga no umwe ndonaga tuigue niki giathire na mbere thini wa thamaki wa keri yes ithathatu na mugwanja 17 Good, turali horo ige mahoya na ni ukuigwa kindu kia mbere turo mahoya mabagu kani gucenjie we mwene ugacoka makahingura maitho maku mana thiini akoko okoro nduhoyaga nducenjagia no okoro nduhoyaga maitho maku na mana thiini we gitumumu haya thiini wa athamaki wa keri 17 mandiko makuga atiriri nake gicoka kihoya atiriri mwathani ndaguthaitha uhingure maitho ma ndungata eno nigetha ihote kuona nake mwathani akimuhingura maitho akiona kirima giothe kiyuire barathi na ngari cia barathi iria ciariribũkaga na mwaki ciirite Elisha. Amen. Amen. Ndungata eno ni ndungata igwitwo Elisha na mari hamwe na ndungata yake igwitwo Gehazi na riu riri haria mari itũra-inĩ ritagwo itũra ria Dothan na thũ ciao ri cikimatharĩkĩra na kwarĩ rũcinĩ na ndungata yake igwitwo Gehazi igiũkĩra rũcinĩ na rĩrĩa yaumire nja ri igĩcũthĩrĩria ikiona irĩma-inĩ ri kũiyũire thũ ciao irĩma-inĩ cina mbarathi na ngari cia mwaki igĩcoka kũrĩ ndungata yake kuri mwathi wake Elisha akimwira atiriri master turigicĩirio nĩ thũ citũ tũgwĩka atĩa nĩ tondũ mena barathi na mena ngari cia mwaki nake Elisha akimwira ndukae gwĩtigĩra nĩ tondũ arĩa marĩ mwena witũ ri nĩo aingĩ gũkĩra arĩa ũrona na maitho maku mananja na rĩu ri ndungata ya Ngai Elisha arĩ mũhoi na nĩarĩ na ũhoti wa kuona na maitho mana thĩinĩ na ni tondu wa okoko na hoti ucio wa kuona maitho mana thini ari na confidence ari na thayu ari na hinya na ndamakire ni tondu wa kwirwo thu ciake ni guka ciroka kumutharikira na hau niho ahohire akihoya akiuga atiriri mwathani ndakuhoya witikire kuhe ndungata ino yakwa maitho ihote kuona mwena uyu ungi ihote kuona na maitho ma kiroho ione ohotani ule mwathani utuhete na maandiko maugaga agithongerera ndungata yake akimwigira moko na akihoya ihoya akiuga mwathani muhingure maitho niguo ahote kuona uguo riri utarahoya ri he maundu utonaga wonaga na mwena umwe ukona maundu makuhotwo no kona thu ciaku cigutharikira no rithe watuika muhoi ri maitho ma mundu ni mahingũkaga uguo mahoya ri ni matuheaga uhoti wa kuona uria Gehazi agie no uhoti wa kuona mwena uyu ungi wa Elisha na akiona uhotani munene uria waheanitwo ni Ngai kuri Elisha na akigĩa na thayo ngoro-inĩ yake na gĩtuĩka mundu wa gukenerera muturire wake. Amen. Thengi muno ndungata ya Ngai turari horo igie mahoya muthenya wa umuthi kana hinya wa mahoya muthenya wa umuthi haria hothe uratwirorera aikorwo ni hoete no kuigwa to gutigithiria menya ni kuri hinya wa mahoya undu ucio wa mbere twamba kwirwo ni ati mahoya maba gucenjia we mwenyewe matanamba gucenjia maundu macio uragerera matanamba gucenjia maundu macio urahoera muno makĩria ri maba gucenjia we mwene hiyo ugakona wĩtĩkio ukamenya maundu mothe ni mariagirira hiyo ukamenya ati we ndũrĩ na ũhoti wa gucenjia maundu mothe ni Ngai wĩna ũhoti wa gucenjia maundu mothe koguo we mwenyewe ni wamba gucenjia undu ucio ũngĩ wa kerĩ twĩrwo ũhoro wĩgiĩ mahoya na nĩguo bata muno makĩria ati mahoya makuhingũraga maitho mana thĩinĩ gutikire kindu gia bata muno makiria ta maitho mana thiini hari mundu ugira kiuga ni kaba maitho mana thiini ukira matuonaga namo tondu mana thiini matumaga mundu eke maundu maria magiriire rikarero hau mitambo-ini we uranjirorera muthenya wa umuthi ni tuguthina mbere na kumenya mahoya neke mekaga thiini wa miturire itu na hi tubati kuhoya maita maigana yes kana hi mundu bati kuhoya maita maigana tondu ucio muthenya ni tugukorwo tukirwo ni ndungata ya Ngai no ugikorwo wina kiuri kwa ihinda riri kana rendekithio riothe etikira kunyandikira kutukira SMS number ito ni 072189 311 ikireo ha screen ni yaku ona to uguo tu wona wathi Facebook page yakwa ni wakarura wanyu tu watiga ndumiriri yaku mwana ucio ni gukorwo ngimiona orogota kure kwa Gikuyu television ndugathi haraya ni turacokereria